Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũgĩcokagia ciũria ici njamba ya wĩra tweho ta reka tũke kũrĩ we wandĩtwo harĩ rĩrĩ harĩ maũndũ na tekinoronjĩ maũndũ mothe rĩu no igua mũringo gũikara handũ aikie anyugute ona korwo ndĩronire ndiũĩ kana nĩ Amazon na arĩa angĩ kwĩna inegene platforms icio nĩ hena handũ iraitemaicĩtwo atĩ rĩngĩ ũgĩtia kĩna no kĩrĩa ti kĩo gĩokire njenga kana ũkĩgũra kanyamũ ga gũcina ĩga toaster nĩũkoĩ woka akĩhũra mũciĩ ta bundu ta bomu kana ũgetia kĩndũ kĩrĩa wetia tikĩo wareherwo wetia kĩratũ kĩu kĩa tũmetaga njumoku kĩratũ gĩthaka mũno kĩa leather ũkareherwo kĩa plastic ũhoro wĩgiĩ ethics na mũtugo ũigĩrĩrĩki atĩ rĩu nĩtwambĩrĩrie kuga nĩ ũgwĩtia indo kũrĩa aretia take kana kũrĩa kũngĩ kũhĩtũkĩra mũtambo nginya indo igoka no na ithuĩ twĩna njenga haha rĩ no ririkane mũthuri mũrata witũ mũbuto ũkĩhũra mwanake akĩhũra kabica na akĩmwĩtĩria mũbuto no gĩũka o ta ũrĩa wagĩrĩire no hihi waikaikara rĩ ũkaona ningĩ njenga rĩ nĩwahĩa maru cianda rĩ cianda njenga nĩ ibĩndire na gũkũ ũguo nona gũkũ ũguo tũke ciĩgũkora kwambĩrĩria kuona na gũkũ nakuo rĩ kuona ningĩ kwambĩrĩria wĩra ũyũ tũkũũruta atĩa ona covid ĩkuo ngwĩciria ũhoro wa kwendia indo kũhĩtũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria kana online business ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa thĩ no gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ hingo tũrona tũkĩanjia kũhĩmbĩria ũhoro ũcio mũno na nĩ tũgĩte na andũ aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa manjĩtie kũgũra na kwendia indo kũhũthĩra njĩra ici cia ng'enda cia ũkinyanĩria na biacara yothe ĩkĩanjia tugaga hingo ciothe biacara kana innovation kana ũthundũri ũkoragwo ũrĩ mbere ya mawatho kaingĩ maumaga ũthundũri thutha wauma ũthundũri no mwaka wambe ume nĩgetha namo mawatho meke atĩa marũmĩrĩre ũguo tũrĩ matukũ ma mbere rĩrĩa tũrageria gũthundũra maũndũ megiĩ ũhoro wa e-commerce kana ũhoro wa kwendia indo na njĩra ya ng'enda cia ũkinyanĩria na kũrĩ maũndũ merĩ makoretwo makĩyumĩria mathĩna merĩ thĩna wa mbere nĩ thĩna wa andũ kũrĩha indo ikaga kũmakinyĩra ũgatuĩka nĩ wathire ũgĩthiĩ harĩa thimũ-inĩ ngĩona mũndũ gwĩtwo njenga nĩ arendia iratũ ngĩenda kĩratũ kĩu ngĩonda ngĩrĩha njenga akĩhoreria thimũ andũ aingĩ nĩmo nĩ maheanaga ng'ano cia mũthemba ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ũronio harĩa mbica-inĩ ugakorwo ĩrĩa wagũra tikio gĩa gũkinyĩra na ngwĩciria ĩyo nĩ ngerekano ĩrĩa mũkũheanaga mwena wa ihũra ũhoro wa kamũbuto karahĩa gũkũ maru-inĩ kana kagoti gatangĩgũtonya ciande kana maũndũ matiganĩte andũ aingĩ nĩ maugaga kana cati kahũra kana gacati gakahũra ibungo ũguo andũ aingĩ nĩmo nĩ makoretwo makĩnegena mũno ũhoro wa kuga atĩ indo iria maronio harĩa ticio mareka atĩa ticio iramakinyĩra magũra no ndingĩenda ũhoro ũcio ũrage Akenya ngoro ningĩ ndikwenda tũtuĩke atĩ nĩtũragire innovation tondũ wa maũndũ macio tondũ njuga hingo ciothe ũkoraga kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini mũno kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa makambuni marutaga mawĩra megiĩ kwendia indo icio na njĩra icio ng'enda cia ũkinyanĩria na nĩ marutaga wĩra mwega mũno na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ĩyo nĩyo future ti gũthiĩ harĩa ti gũtũra tũthiaga China na Waihũra nĩ agwetirio ũhoro ũcio gũtũra ndege-inĩ tũthiaga China tũkĩgĩra indo future nĩ gũtonya harĩa kompiuta-inĩ yaku ũgathiĩ kũrĩa kwa Alibaba ũgathiĩ kwa Amazon ũgathiĩ kwa Jumia na kũrĩa kũngĩ na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ mĩtiganu yendetio ũkahota kũgĩra indo icio kuma mabũrũri ma nanja no ngĩrora gũkũ bũrũri-inĩ andũ nĩ manjĩtie rĩu kũhĩmbĩria mũno ũhoro wa gwĩtia indo na njĩra ya thimũ na tũrauga ũguo nĩguo bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũikara tene rĩ ũngĩendire kũrĩa no ũthire ũgethe kĩ either uruge gwaku mũciĩ kana ũgĩkete kana ũthiĩ ũgethe harĩa mũkawa no rĩu ũrĩ o gwaku mũciĩ ũngĩinũka mũciĩ akwa nĩ mũtumia igue nĩ mũnogu ndakwenda kũruga no kuoya thimũ akahũrĩra kambũni iria ciĩkuo itiganĩte na akareherwo indo ciake ngasi ĩngĩthira ũkĩruga
na rĩngĩ nduma na ngari ndũkũbatara gũtinda ũgĩthĩnĩka no kũhũra thimũ kũrĩ kambuni irehaga gas mĩciĩ na maũndũ macio mothe nĩ mega tondũ kũu nĩkuo thĩ yerekeire ũguo hihi ndĩrona gap ĩrĩa twĩ nayo nĩ gap ya ethics na mawatho na makĩria ũhoro ũraumĩra tondũ wa rĩrĩ andũ amendagia indo ici aingĩ matikoragwo marĩ na mabangĩtwo into any organization okay ũguo gũtirĩ mawatho marauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũtuĩke digital biacara ya digital no mwaka wĩyandĩkithie handũ fulani nĩgetha weyandĩkithia tũkamenyaga atĩrĩrĩ akora indo cietirio no kĩhoreria mũteja ũcio thimũ rĩ nĩ hatũngĩkũruta ũguo hau nĩho tũngiuga hihi kĩrĩa ministry itũ ya ICT ĩgerie guthundura mawatho oro na ruo rĩa kwahoteka mawatho matakuongerera andũ acio mũrigo no mawatho ma kũrehe ĩrĩa ndingĩta ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa honge icio cia kwendia indo na njĩra cia kinyanĩria kũrĩ tarĩu ũyũ mũndũ gwĩtwo arori ũhoro wa e-commerce kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera mawĩra nĩ maingĩ mũno ũkaigua tarĩu mabũrũri ma rũraya kwĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo assignment kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũkwenda rĩrĩa o marokĩra nĩguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kana rĩrĩa tũrathiĩ toro mawĩra makorwo me maingĩ ũngĩ mũndũ ũkwenda kũingĩra ũhoro wa e-commerce na online working online ũngĩmũ advice atĩa kahinda-inĩ gaka kũrĩ maũndũ merĩ ũngĩka thĩinĩ wa e-commerce mũndũ gwĩtwo Gakũngũ Mĩhang'o ask Ndereti how the viewers how he views the digital economy, for example working online and e-commerce as a post-COVID startup businesses. Toga kuri maundu meri ũngĩka kũhĩtũkĩra ng'enda ici cia kinyanĩria no wendie indo kana no wendie skills ciaku kana ũtaaramu waku services ciaku tũngĩaria ũhoro wa kwendia indo rĩ na no tũcoke haha Mũringo aririe ta rĩu ũngĩthiĩ kwa Mũringo ũgũre mbĩrũ ĩyo ĩrerwo ĩna kamera thĩinĩ indo icio ũthondeke ka Facebook page kanini tu no na no maũndũ macio mothe nĩ free gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio gũthondeka Facebook page maũndũ macio mothe nĩ free no ũthondeke Facebook page yaku na ũhote kuonania chat icio na wone andũ magĩkũhũrĩra thimũ na makĩgũra nĩ nyonete mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno ta kũrĩa gwitũ Tetu kũrĩa aingĩ mũno njũĩ marutaga wĩra ũcio ona amwe nĩ mokaga kũnjũria mataro ũrĩa mangĩhota gũtheremia biacara ĩyo ũkona andũ aingĩ marau youth nyingĩ rauga ndirĩ na ũndũ ndĩrekaga no ndathondekire Facebook page yakwa ngĩanjia gwĩkĩra iratũ hau ngĩanjia gwĩkĩra njuĩrĩ ngĩanjia gwĩkĩra rĩngĩ ciuma ndĩrathondekera mũciĩ ngĩanjia gwĩkĩra indo itiganĩte no ũkona mũndũ ũcio nĩ arahota gũthondeka mbeca gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũhoro wa services no ũkorwo ũrĩ na ũtaaramu wa mũthemba na ũtaaramu ũcio nĩ ũrabataranĩka thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ ta nĩ njũĩ mũndũ mũrata wakwa ũrutaga wĩra wa kugeria kwandĩka mĩario ta rĩu ũngĩthiĩ ĩrĩa andũ mathiĩte conferences na kũrĩa mabũrũri ma nanja kũrĩa andũ metagwo transcribers arĩa mathikagĩrĩria mĩario rĩu mageka atĩa makamĩandĩka na ngwĩciria mũndũ ũcio etũrĩtie na wĩra ũcio andũ arĩa no mĩcemanio atũmagĩrwo akerwo kuma na mũcemanio ũhano na agagĩthikĩrĩria akĩandĩkaga na kũrĩ ona andũ angĩ mararuta mawĩra mangĩ matiganĩte ma online mamwe kinya ma gwĩka research to no ũheo gwĩka research na kũrĩa nja na nĩ kũrĩ site nyingĩ mũno cirĩ kuo mũndũ angĩthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Google maũndũ megiĩ online work nĩ maingĩ mũno no na thirikari itũ nayo nĩ ĩkoretwo na mĩbango ta ya Ajira program ona nĩ wega youth aitũ magerie gũtuĩria mĩbango ĩyo na ũrĩa mangĩtonya tondũ nĩ ya kũharĩrĩria mbeũ njĩthĩ itũ ũrĩa mangĩhota gũtuĩka kĩga kĩa economy ĩno ĩroka tũreta digital economy tondũ ũrĩ o gwaku kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota kũruta na ĩyo na ndĩbataraga mbeca some of these are zero capital nĩ zero atĩ no wanjie ta rĩu gũgĩtaũra mĩario rĩ githĩ tũkũmenya gwetha kũrĩa ĩrendekana gwĩka research rĩ githĩ tũgũthiĩ harĩa Google wagũra bando cia kumenya ũmenye kũrĩa andũ marenda gwĩkĩrwo research ũguo icio nĩ biacara andũ aitũ mangĩenja tu wĩna laptop kana wĩna thimũ yaku nĩ ũkũhota kwanjia kĩrĩa njugaga atĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũhũthũ tondũ mbeũ njĩthĩ itũ nĩ wega tũmere rĩmwe twĩciragia atĩ tũgũkora ningĩ watonya Google ũkora mawĩra macio magwetereire atĩ nĩwe matũraga metereire aca mawĩra macio mothe maramũrĩkwo nĩ youth iria ĩrĩ India nĩ youth iria ĩrĩ Pakistan nĩ youth iria ĩrĩ China youth iria ĩrĩ Nigeria othe marorete mawĩra macio ũguo no mwaka ũhote wa mbere gwĩ present na njĩra njega ta nyonaga andũ aingĩ mathondekete pages ciao thĩinĩ wa Facebook warora page ĩyo ũkona ndĩgwĩcirĩtio wega ũgakora harĩ o mũndũ ũngĩ ũthondekete page teo no yake nĩ ĩreka atĩa yake nĩ ĩrendia no yaku ndĩrendia ũrĩa wonaga no ũngĩhingũraga kiosk rĩ kũrĩ
muno muriganie na mundu kuringana uria bangite mboga na nyanya ciake na uria atwarithagia maundu make ri wone gatuka gake kaiyuragwo na gaku andu no kuhituka mareka atia marahituka uguo na tugithie thiini wa online no makatu ensure ati ni tweciria horo wa quality na ni wega mundu akamba agathoma no gathie seminar icio ithomithanagio tiga gutengera uguo gutonya internet wajie kubanga maundu utoi geria kwamba gwika research yaku weka research yaku ni gukuonia ni wira uriku ungiruta ningi geria gwika wira uratwarana na competence yaku ndungithie kuga urenda gutauraga kifaranja na kinyendero wathomera kifaranja uguo geria gwika undu uri thiini wa competence yaku no mawira ma online ni maingi na turauga iyo niyo future ya bururi uyu na niyo future ya thi yothe the future is online Jabari murigo riu tiga wira uyu waku urauta andu maroiga atia na nja kula mutindaga andu aingi ni andu aingi tukindiraga nao mekaga maundu mangi no side hustle ikoragwo wira uyu witu riu ni makuhuragira magakwira gwathukire wira witu ni wahingirwo kambuni citu riu ni ciabutire andu ni gwacenjirie kuma last year ni undu wa covid maundu ni macenjirie muno na andu aingi mena thina kula andu marararira andu marararira ona ungiingira inbox yona cianyu most cia Facebook andu matindaga magikwandikira urongirora most of the times guku Facebook andu matindaga makiuga ona ingiona mundu nguhe till number ndukandumire mbeca agurire mutu ndugire ciana kioguo andu mena thina maundu ni macenjirie biacara ni ciagwire andu makibuto magicoka gicagi toni andu aingi nginya marahurira thaa ici manjiraga ndenda gucoka no ni gwathukire nitwambire tukibuto tukirugamio andu aingi marutaga company ici cia nja magicoka kwao riu na kuunja ti kwega muno ti kwega no wira mundu ambiririe ruta biacara ta uraruta kuringana no ukiingira na angikorwo no ahote ena tubeca twake tunini aigeire handu nguo itiria kigurwo re ciaguragwo tene ti ta irio namenya tene gwakoragwo no mwaka andu mehumbe marie na magi handu mangikara shelter ciari basic needs as per now nguo ti basic need ona mundu riu thaa ici andu maracaria kindu mangiria kana andu mundu angikara rent beso cia rent tu no angikorwo no uhote ona akorwo wina ngiri icio ithatu uguo marakuria ndina ngiri ta ithatu kana mugwanja kana na he mundu wigagira tubeca twake na ni arenda kaundu angika no mu advice ajio hau ari hani ahote gwika atia gwetha mutu na ngingira kuria agure ka blouse ta kau turauga na 50 ahote gukendia 100 endie blouse ithatu ni agura mutu handu ha gutinda gikwira ndumira ki nyona ingirio handu ha gutumire mutu ona kaba gutumire ngiri ugure blouse 10 100 wendie werutire wira na ki na moko maku tondu muthi ndagutumira ngiri rucio ndigagutumira kioguo nie no advice mundu angikorwo no uhote gwetha tubeca tunini wikire kaundu ona thie office ukore andu umere ni ndirendia kina andu a guthie office wire mundu ndeithia na 100 ria tigiti ni ukuhe 200 na tigo na ka blouse gake ana mararoga ranji eni andu matakiriaga ranji waihura ngigiciragia makuria tondu ndirikuo kana matigatu nitwaga kuria tutikanore no ere magaga kuria tondu matingi afford kaba aige 100 riu ria ranji ainuka agure nyama kwota aria na ciana to ndirikana ndia ndarutaga wira kuria ndarutaga wira gwa kambuni tutiariaga ni twarega kuria ranji na twaga kuria ranji ti tondu ati tutiekoragwo ahutu tondu ucio twarutaga ni twakihutaga muno market ni ona from salon to salon no igana riu donaga igana riu donaga ni kaba nyinuke tondu na kana nyumba nyinuke igana riu ngure nyama kwota igana nduge na rucio ndokere ndie breakfast na ndikaria ranji kioguo ranji andu ni magakuria igana rimwe hindi iyo he mundu
na no ekaga ni kwaria cia hindi yo da kuria kiuria giki tondu kwina andu aingi muno and especially young ladies dona haha ciuria nyingi iroka ukaigua na ni ndakenio ni andu ati ukaigua mundu ni aigeire kanyamo ona kuhana uguo kuhana naitwa Mary kutoka Nakuru, niko na 20k nataka kuanzisha biashara ya nguo nitanunua wapi? Oga kauga good morning, thank you very much for the show. Dena Sirigi, hi Mike, nauliza kama niko na 5000 naweza pata mzigo. Nishurie uraigwa ikiurio mundu heo uria wina ngiri mugwanja please send me her number, I would like to sell second hand clothes. Heo gihaha daigwa kiuga drona kiuga I am so inspired, I feel like starting that business today. Ta tucokie thutha ugigakinya haha uri uringo ugigakinya hati ni ukwanjiriria mbiru andu marakuona wina mbi ugituhe uhoro wa riria wiriga ku import container yari yakina urarutite Canada urarutite ku mundu akarigwo wanjiririo uguo ta tuhe background haria yaku haria umite inspire mundu uri uratwirorera uria ungienda gukana kinya haria uri. Karugano gakwa gakoragwo gikaraihu muno and very inspiring most of the times. Ni ndandikaga Facebook tene no riu ni ndatigire gukaheana muno no nyende gukaheana umuthi. Dauma college 2006 gioka Nairobi uria andu makiumaga ndari Eldoret Polytechnic, dauma Eldoret Polytechnic na ndagithomete na ngagia diploma yakwa no ndacoka Nairobi wekire ke Polytechnic library itagwo library na kinya ritwa ni riariganire tondu utiri undu ndekire na course iyo ona marketing ni njikite nginya marketing na ngwicira marketing riu ni yacokire kundeithia nginya ku market maundu maya riu njikaga thaici dauma college muiretu my friend riu thaici Texas itagwo Lydia niyo wanjitire akinjira ukatuikare Nairobi aikaraga Umoja tugikara na Lydia Umoja ni makoragwo mekaga to promotion to Baileys ni hindi yanjagia hindi yo 2006 back then riu to Baileys to makiendia riu ni manjaragiria na muiritu ungi wetagwo Cindy twari nake bado Polytechnic ona Lydia twari nake Polytechnic makinjita makinjira ukatwike atia kwina to promotion thaici nora mundu ureketie form 4 thaici mareka to promotion tu tu twa ku ngajohie na ni rauma ngaroiko laini cia Airtel ndiciendetie muno twathia nginya Kisii tugaikara thiko ithatu tukendia laini Kisii tugacoka Nairobi. Then one time ndendaga guthondekwo njuiri ngithii Umoja market ekaire twaikaraga nako riu plot pipeline ndirikanaga twarehaga nyumba 2600 pipeline ngionaga karamitwo wega kairetu kau riu kau kairetu kwao background kwari kwega tondu kau kaheagwo mbeca ni mami wao nie ndari na ngiri eho tikera kandwara Umoja ngagithondekwo njuiri akindwara Umoja then anene a darling ino ya njuiri magiuka a long time ago moka makiuga ni marenda arutia wira ni methaga laborers na guthondeka njuiri so in the process ye guthie ndi client mutumia ucio mwene ngimwira ni ndirenda ndiari wira hindi yo ni ndirenda kwandikwo akinjira ni sawa ni urenda serious unataka ngimwira ninataka itakiri wira na amenyie makinjoya na kairetu kau getagwo Mary magitutwara ku darling twathie darling tugikora wira kuu ari muritu ni njuiri ici ni uramenya pipe mundu hagirira pipe mwena uyu na mwena uria mugathondekaga njuiri ici curls riu nie ni ndahinyagwo haha ni undu wa pipe yo ni irakuhihinya ringi wi muhutu but by the grace mundu ucio umwe munene akinjira akiuga ni aretha ndo marketing no amenya ni ukire kuri factory we muthomu wina diploma uma college kioguo ni mokaga maka reconsider ugi wanjirite ni wathomete course iriku kimera ndekite library yo makinjira tukiambata gitwaro ku mo office ni riu madalin gitwaro training na ngiandikwo marketing no marketing yakwa yari marketing no nyende ndiendaga kuririkana muno tondu turatathi
mwatuma njuĩrĩ he tũratathi tũrengagwo twetaga fidelity tũratathi tũu tũrengagwo twathiaga gũtũtara saloon one by one nona warama piece karatathi kau ga thĩinĩ karĩbũ kau ũgakaiga umenye nĩ njuĩrĩ cigana ciendio nĩ njuĩrĩ rĩu twaheanaga points warenga karatathi kamwe tugakuhe point ya 40 points tugacoka tukamureward anga ni muonaga ite ikorwo ciandikitwo darling ungithie kundu kuingine ukorwo na indo ciandikitwo darling nithio twaciheanaga no na kuria ciaumaga mathia makongania maratathi mekongania nginya na kuu nginya imwe ukaigua ni maratathi no ni ukumatara riu iyo niguo twekaga from salon to salon from town to town ni hau ni ndamenyeire Nairobi tondu akwa ni pipeline ngumithie yothe in general akorwo ni datu moja yothe by foot from moja 1 to moja 2 to wothe by foot ni hau ni ndambiriirie toma hau muiretu my friend wetagwo Mary nake akoragwo Nairobi West Market ucio nake riu ni akiona friend yake wendaga mundu wa wina experience ya njuĩrĩ akiuga yakairetu oi agiconnect na mutumia ucio anjiria kampuni yake ya njuĩrĩ yetagwo Malaika na tugithie na tukianjiriria na ngimwoni ure mundu mothe mekagwo ucio yari afadhali tondu ucio ni akindĩhaga 30 darling twaheagwo ngwiciria by the time ndaumaga darling na ndarutite 7 years ndaheagwo less than 20,000 I think 18 hindi yo ni ugeire family ni ugeire twana wira muiretu wa wira like wina maisha utangihota nginya guikara kuria kwa Betty ni ndahota at least ni mature ya 30 no ndiikarire the 4th month I got pregnant my second born she's now turning 7 years kairetu kau nie njuga kau niko kandeheire maisha makwa maya njikaragwo muthi tondu acio ni marakarire muno makirigo riu ekuruta wira ati 4 months nioka aingira wira January the 4th month nirio riu so ngĩrĩkia ndakinya handu like ndakinya 5 months makimenya ndaithĩte muno mamenya makiangiona ni manjie kurakara matirakwira no ni mararakara riu muthenya umwe yakairetu kanjuririe gakora ka accountant kanjuririe Kathy what do you want that baby or you want this work and you mean that's how I made my decision to quit you guys kana ke jikare na kana tondu kana na wira ngiona ke jikare na kana so I went back home na ngiuga ndigũcoka wira and that made ndainuka ni mari na marakara maingi we na ndamambĩrĩirie kambuni from scratch kimera I think I don't want to work anymore niguo ndirenda kuruta wira ringi mundu ucio akĩnjĩra my boss now are you serious ngĩmwĩra yes I am serious ndirenda wira ngĩinũka niĩ ndainũkire ũguo na ndiarĩhĩtwo mũcara akĩhũra thimũ bengi ũgĩkanjwo rĩu ndiarĩhirwo mweri ũcio magĩkanja mũcara wakwa ngĩinũka itarĩ nginya ndirĩ wĩra ndirĩ mũcara 5 months pregnant I went home rĩu ndainũka ngĩikara my friend ukoragwo mmoja akĩnjĩra atĩrĩ acio a saloon Kathy mbona usiuze mtumba etagwo Konina ngwĩciria nĩ endagia saloon no nĩ endagia sweatpants cia men a very long time akĩnjĩra Kathy mbona usiuze mtumba na ndoete gatuka ndainũka ndimenyeretie gũikara itekũruta wĩra rĩu ndoire gatuka na gatiarĩ na kĩndũ keberio uguo no nduka oya ndirĩ nginya mbeca ni na ngĩoya gatuka ngiuga ngagũraga njuĩrĩ ngĩendagia tondũ ũcio ndakĩũĩ mũirĩtu ũcio akĩnjĩra Kathy ũrarĩha nduka na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwendia waga kwendia mtumba nĩkĩ the first time mũndũ ũrĩa wangweteire mtumba nĩ Koni waga kwendia mtumba nĩkĩ na mtumba wĩ mbeca na rĩu nĩ thiĩte biũ 6 months 7 months akĩnjĩra nĩ ngũgũtwara when you ready caria ngiri onakorwo nĩ 3 ngũtware korogoco onakorwo nĩ 3 onakorwo nĩ ngiri icio 3 ngũtware korogoco ndũgathiĩ gĩkomba kona competition ya camera akĩnjĩra tũthiĩ korogoco na akĩndwara korogoco
na ngĩcemania na mũtumia wetagwo wa Mike na no endagia mũtumba nginya ũmũthĩ korogoco na agĩtũhe kamera. Mũtumia ũcio anyona ũguo anyonire I was pregnant and willing akĩnjĩra Wednesday thiĩ ũgoka nĩngakũhe kamera njerũ tiga rĩu twacagũraga cia kerĩ na cia gatatũ nĩ ũkoragwo 1 he mũndũ oyaga 2 he mũndũ oyaga 3 na he andũ abagia kũringana na ũhoti nĩ ndona mũndũ acitabagia bagia rĩu nĩ iria cietigara rĩu ici ona ũngĩendia 20 bob atakabangone basi rĩu wa Mike nĩ aheire akĩanjia kũhe kamera ĩno ndĩna gatuka Don Home ndaikaraga Don Home hĩndĩ ĩyo ahe tukuo tou twarĩ twega duka yarĩ empty yarĩ container ndona ora container ĩkoragwo niĩ ndarutire metha nyũmba ngĩiga metha kametha tukuo tou ngĩtwara tukuo my first customer ona ndingĩmũririkana ũmũthĩ okire agĩpaki ngari akĩoya gĩũka agĩcagũra tukuo agakuire tuothe akuire tuothe akĩgũra nguo ciarĩ cia 1,200 1200 kĩora t-shirt gĩaka ndĩragũrĩte 50 ndio twendagĩrio kamera ciringi 30 40 50 yathiĩ mũno kĩendirio na 70 na aragũra 200 250 na dana bargain it's cheap 200 apakire ngari harĩa na nĩ tũindo twega niĩ hau niho ndambĩrĩirie ngĩona na by the way wĩra ũyũ ti mũru agĩkorwo nĩ ũkũgũra kuo ciringi 60 wendie 200 eti wĩra mwega niĩ ũguo ngĩanjia kwendia nduka yakwa ĩkĩihũra andũ makĩmenya Don Home atirĩ mũndũ wa Don Home wagũra nguo cia ciana ũtoĩ harĩa agũraga nĩ moĩ magũraga gwakwa then one day he mwanake wetagwo Justus endagĩria the athũngũ mokĩte Kenya kwendia bills they didn't have market nĩ mwoka na container yanyu ndũĩ na mũndũ ũngĩenderia ndũĩ mũndũ nĩ mũĩ Kenya nĩ kũrĩ andũ nĩ mendagia mũno mtumba no ndarĩ matiarĩ na customers magĩetha andũ a Kenya makũmekĩra marketing so just wakĩhĩtũka onake twaikaraga Don Home nake akiona gatuka ka mtumba agĩũka akĩnjĩra kuna wazungu wamekuja na marendia bills no ũgerie at least hĩndĩ ĩyo no nĩ nyanjirie gũsave rĩu tũbeca twakwa nĩ tũkire ndakinyĩtie 9,000 hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ ngĩgũra he ngiri 3,000 nderitwo njĩrĩtwo na citiakinyire 3,000 nĩguo nderire nguo cia 200 no niĩ ndendagia ngacoka ũguo ndasavĩte 9,000 that was back in 2013 9,000 ngĩthiĩ ngĩtwarwo makoragwo hĩndĩ ĩyo makoragwo Embakasi na ngĩgũra mbĩrĩ yakwa twĩna my friend na my sister twagũrire mbĩrĩ 3 111 rĩu niĩ ndiamenyaga mbĩrĩ nĩkĩ no wathiĩ kuuga ũhoro wa mbĩrĩ ũkerwo aca andũ aingĩ makoragwo na that fear ya unknown no menya mbĩrĩ ĩkoragwo unknown na unless nĩ ũĩ mũndũ ũngĩkwĩra 1 2 3 ndũngĩhota kũgũra mbĩrĩ tu ngĩenderio mbĩrĩ ngĩmĩhingũra mbĩrĩ ĩyo na niĩ ndiamĩendire yarĩ ya 9,000 ngĩhũrĩra mwanake ũcio ngĩmwĩra ĩno Don Home ĩno ndũngĩendia akĩnjĩra eke nĩ ngũhĩtũkĩra ha luckily ndarĩhĩte mũthũngũ ũcio na M-Pesa kĩoguo ndarĩ na namba ya mũthũngũ ũcio wanyendeirie bill ngĩmenya yanjĩra nĩ ngũhĩtũkĩra hwaĩ-inĩ ũyũ ndakũhĩtũkĩra ngĩthiĩ Embakasi makĩnjĩra just come with it ĩhingũranĩtio yarĩ njũru na ngĩcoka Embakasi mũthũngũ ũcio akĩnjĩta obici na niĩ reke ndĩmwĩra ndamenyire mũtumba ni hau nĩho ndamenyire mũtumba maheire insights from A to Z makĩnjĩra ĩno ya 9,000 ũngĩthiĩ Mathare thaa ici ũmĩendie na ciringi 50 nguo ĩno nĩ ĩgũgũcokeria ona 15,000 nĩ akũhe profit ya 6,000 nĩguo nĩ akũhe profit kĩoguo atirĩ mbĩrũ njũru kũringanaga na ũrenderia kũ market kana nĩ up market kana nĩ mũndũ wa ngari nĩ ekũhota kwendia mũndũ wĩna ngari yake arenderia buti nĩ ekwendia wega no mũndũ ũrenda gũthiĩ kwenderia kawa ngware mũthenya wa thoko ndũngĩthiĩ wendie nguo cia 400 no wendie nguo cia ciringi 50 na 100 ngĩthiĩ ngĩheo bill ngĩonio rĩu ngĩrwo different types of bills hena ya 9 harĩ na ya 13 harĩ na ya 18 harĩ na ya 21 ngĩmera niĩ ona kaba tũcokanie mbeca na kairĩtu gaka tuma nako tũgũre bill ya 21
ino mento agurire mbere ya ngiri 21 twainukire nayo tondu my friend riu ni ongereire mbeca cingikinya 21 twahingurire mbere yo ndianinire wiki egethira yari njega yathirire yothe twendirie mbere igithira mbere yathira after 2 weeks nundu akahituka agakuona agacoka agakwira eguo ndonete haha megucicagura ona citigarite cigathira na ngĩtuĩka very big harĩa ndendagia bill na ngĩendia na ĩkĩhingũka biacara ĩkĩhingũka biũ. Then from there athũngũ acio makĩnjĩra manyandĩke you're very aggressive. No ndamacokeria bill. No, that's courage gũcokia na gũcenjerio na ngĩthiĩ makĩnjĩra njĩke atĩ manyandĩke nyendie bills makĩnyandĩka ngĩanjia kwendia online ndiamenyaga online wĩna nduka yaku rĩu gatuka nĩ ndatigĩra mũndũ ndandĩka kairĩtu karĩ ga kanitha ngĩgatigĩra nduka ngĩthiĩ kwandĩkwo kwendia bills rĩu mũndũ nĩ arigagwo do I not go thiĩ kana ndigathiĩ ngĩra thiĩ na ngĩthiĩ na niĩ hau rĩu nĩho ndanjire kwenderia bills ona tũtiaikarire nao ndaikarire 3-4 months na niĩ ndauma kwa mũthũngũ ndaingĩrire Gĩkomba direct kinyanagia na mbere ĩmwe 2 3 uguo until today ngirehe nginya container ndu urarehe nginya container rĩu nginya container yes ugamira hau ngwendaga kaingĩ andũ nĩ menda kũigua rugano rwa harĩa mũndũ aumĩte tondũ aingĩ maroraga makona rĩu we ũrarehe container no matiũĩ atĩrĩrĩ wanjirie na ciringi wetirio 3,000 ona itarĩ njiogu rĩu nona harĩa rĩu ũrĩ nĩkĩ kĩu wĩna kĩo guoko na nĩguo kĩrĩkanĩro kĩũragia nĩkĩ kĩu wĩna kĩo guoko tũgĩcoka Wandeto nĩ gũtwĩra mũndũ kwenda kwanjĩrĩria biacara yake nĩ makinya marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkinya nĩ maũndũ marĩkũ what are the pointers nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra we ũrenda kũhingũra biacara yaku na we wĩ biacara-inĩ na nĩ kũhana ĩrahana ta ĩragwa rĩ nĩguo mĩcokanĩrĩrie rĩ ũngĩka atĩa no tũrĩhutia hanini tu cia kĩndũ gĩgwĩtwo partnership tondũ icio no citũme mũndũ njena cuma korakara nĩ partnership tabarĩra ya kĩbũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga gũkũ tũikĩrie